tukire nä gatuthurane nä gatutwithanie andå aya nä å ndå wa mucunjo wonekire thutha wa msimbo wa MCA witå ici nä igä rä hena stream ya UDA na okona Jubilee marahå stream igä rä nä andå maingä te mwena wa andå a Jubilee ũguo nä gå rathiĩ wega na gũtirĩ na bunjo ingĩra kũrĩa thĩinĩ ũretio gĩbandĩ gĩaku ũgetio kura ũkarora kana wĩ register-inĩ akorwo register-inĩ nĩguo ũretĩkĩrio gũthurana nomination mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ marathi makaga kũrĩ maroneka no kire kureka mundu wothe we register-inĩ niwe uravuti. Njĩtagwo Pastor John Blessing niĩ chairperson wa County Election Board thĩinĩ wa Nyandarua yothe. Ndũngĩkĩria kĩama kĩa Jubilee ũcoke ũthiĩ ũgaikĩrie kĩama kĩa UDA tondũ andũ arĩa marathurwo kũrĩa marathurana Jubilee nĩ tũramekĩra rangi kĩara na tũtiramekĩra karangi kanini, tũragwĩkĩra rangi nyingĩ na nĩ tũrarĩtie na andũ a UDA pia nĩ marekĩra andũ rangi kĩara, koguo no ngĩtia ũke kũrĩa nĩ tũkũmenya atĩ nĩ ũthuranĩte. Njĩtagwo Peter Ng'ang'a wa Gĩceru na ngoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na tuna candidate 8 thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa Rũriĩ. Gũtirĩ na intimidation na thĩinĩ mararie ũrĩa kwagĩrĩire, koguo gũtirĩ na hitch na andũ othe twĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa gũthura MCA witũ wa Rũriĩ. Tũra expect towards the end of the day nĩ tũkona mũhotani wa kĩama kĩa UDA na at the same time andũ acio angĩ our opponent aitũ nĩ mekona na mũhotani wao. Mũico wa ũhoro tallying yekwo nĩ tũra expect kĩama kĩa UDA gĩkumĩra kĩ victorious mũndũ ũgũkorwo tũtingiuga nĩ 100% tondũ mostly nominations itiumagĩrwo mũno. Turnout ya normally nominations ndĩkoragwo igũrũ, ũguo turnout gũkũ ĩthĩ kidogo, no andũ no maraumĩra ũmwe kwa ũmwe na gũtiramakania nĩ andũ aigana as long as nominations nĩ cia take place, ũguo nĩ kwega na makĩria kwĩna thayũ. Ona ngwĩciria tũgũkorwo twĩkĩonereria gĩa kaunti iria ingĩ atĩ ithuĩ tũrĩ endi thayũ na tũtirũaga. Gĩthurano kĩu so far nĩ free and fair.